Niguo gukinyaniria kioneki gia Vision 2030 kia muingi wa bururi wothe utambirio thitima micii-ini thirikari ni thiete na mbere na mihango ya gukinyaniria kioneki giki micii-ini 3,280 ikigunika na thitima. Matanya ma thirikari ni gutigirira andu 14,000 thiini wa kaunti kenda cia gitaru kia Mount Kenya ni matambeirio thitima. Mubunge wa Mukurweini akiuga ihinda ria miaka iri yukite andu angi 10,000 nio magukinyirio thitima thiini wa gicigo giki. Muthenya wa muthe ni twambiriria na micii 3,280 iria cio irekirwo ni REREC na Kenya Power, na koguo muthenya wa muthe twina miradi turathi kuruguria na kwina ria twambiriria aha na turekira kindu gitagwo drop on kugoitheria andu aria marabatara kugoitherio thitima, na twina project ingi nacio cia gwikira transformers na ingi cia gwikirira marabatara ikeke. Koguo ni turi na wira muingi turaruta wa thitima. The came twike kindu gitagwo community policing, tutigirire ni twa guard infrastructure itu nigetha mikora ndikaiyita andu he ndi turarucaga almost 1.5 transformers per day, that is 1.5 transformers per day. At least ni undu wa crackdown ile tukoretwo nayo ritio ni ikaikurukite no tutire turakinya haria turenda gukinya, uguo nturamuria tukamuthaitha tuteithiririe tafadhali. Muingi uria utambirio thitima ugitariria mathina ukoretwo ukigerera ni wagi wa thitima na mieke iria magite nayo wona thitima ya kinya micii-ini yao. Ni tukoretwo na macini ya kugucia mai kianda twagurire o kuma 2019 na tutingihota guteithika uhoro wa kurima nayo tondu tutire na thitima. Koguo cio ni undu umwe uria ngukenerera uhoro wigie thitima. Ni ngiona ka utheri ni nyonaga na gathora ndaurio ni kairitu gakwa gathora gaite itukite nyamu tutu nona gaituika riu nyonaga na ri ndakiothe ndigerie riko uthiaga na toci ndigika ni ndio muri Ngai amurathime ndoire ndiririte to njotaga maguta ma tawa ne njikirite hara iria ikagirwo na indo ciothe iri nyumba nie mwaki no nguitheirio hakwa indo ciothe ndinacio nyumba. Giribotera Kameme TV kuma Mukurweini kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Wahu wa Ngugi.